Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nakuru, borithi nĩ mahithũkĩtie tani 2,159 cia bangi, na ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 2.5. Gũkinyanĩria na rĩu mwene bangi ĩno ndarĩ aramenyekana, kuona ngari ĩno ya mũthemba wa Vox ndiuma na mũndũ harĩa ĩkũrũgamĩtio, gũkĩrĩkana mwene nĩ kũra orire amenya nĩ arethanwo nake. Found that the vehicle was loaded with this stuff, bank, and because it was very wee hours of the night, we had to do it this morning so that we know what is there. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi a ngũkũ nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kũmateithĩrĩria na ndawa cia kũhũrana na mũrimũ wa ngũkũ wa kĩhuruto ũrĩa umagũmĩire na gũcũngĩrĩria hathara nene ta ũrĩa arĩmi aya maratarĩria. I've over the years faced myriad of challenges in poultry farming, the main one being coccidiosis, which in Kikuyu means kehuruto, which is the leading killer disease in poultry farming. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu, Minister wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũri nĩ ahithũrĩtie ndemu 3 nĩ ikũrurumũrwo ĩrĩ ta njĩra ya kũhe arĩmi maĩ na macũngĩrĩro kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra andũ mahinda kwa mahinda kaunti-inĩ ĩno. Oho Kĩũnjũri nĩ augĩte aikari aya nĩ makũheo ũteithio wa irio kiumia twerekeire. Huwa anapea Wamaro wa chakula wakati hana. Na kwa hivyo nitamwambia kama anataka kuendelea urafiki na mimi, next week aletee Wabere chakula. Na kwa hivyo County Commissioner, expect next week kutakuwa chakula. Na wewe mheshimiwa King'ang'i na wengine muje muhakikisha chakula imefikia mwananchi. Na muthia ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ nĩ irutĩte mendikithia matiganĩte kũrĩ inspector mwerũ wa borithi Hilary Mutyambai, kũrĩa mamũrĩtie etĩkĩre kũgacĩrithia rũhonge rũrũ mũno makĩria harĩ gũtigĩrĩra maabitha a borithi nĩ marongoreria gũtungatĩra Wanjikũ.